Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tafarira ya mahoya ma rucini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi mangiheo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithui tuwi wi mutheru, ithui tuwi wi Ngai utacenjagia, tuwi wi Ngai utagarurukaga. Atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Damathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ria korore itikire thakame ria yagiriire, uhotani wa Ngai witu ni ukuonekana. Hinya wa Ngai witu ni ukuonekana. Theti kuhuthira hutha no kurituha.
Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kuma kĩmamo-inĩ kĩa mũrũthi. Naguo ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo. Mũrũthi ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo. Gĩgĩtuĩka nyanake. Nyanake ici irathiũrũrũka Kenya yothe. Irathiũrũrũka thĩ yothe. Na irĩ na ũrutani ũrĩa irarutana. Nakĩo gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Kĩana gĩkĩ kĩa nyanake ĩno gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Nĩkĩo ndakwa nĩngũthiĩ kahora. Ĩgĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambĩrĩria kũrĩo. Naguo mũrũthi ũyũ ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo. Gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo nyanake ĩno ĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa, ĩkĩruta gũtega. No gĩgĩtigana na nyamũ cia gĩthaka gĩkĩambĩrĩria kũrĩaga andũ. Igĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na Roho wa Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũtaũku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 4. Onacio ndũrĩrĩ ikĩigua ngumo yakĩo. Nakĩo gĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciategete. Nacio igĩgĩtwara bũrũri wa Misiri kĩgucĩtio na icũhĩ maniũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kwĩingĩria mareingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mahĩtanu. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũitangĩki-inĩ wa thakame. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũhoro-inĩ wa kũhatĩrĩria andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mothe marĩa mataragocithia Ngai. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere raini ya 5 nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo na ndathĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũthi ũrĩa warĩ nyina wakĩo wonire atĩ nĩ wagĩetereire tũhũ na atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩaguo nĩ kĩũrĩte-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũgĩcoka ũgĩthura kĩana kĩngĩ gĩa ciana ciaguo, ũgĩkerera nakĩo gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo ĩgĩcanga kũndũ guothe, verse 6, kũrĩa mĩrũthi yacangaga ĩtuĩkĩte nyanake ya mũrũthi. Ningĩ ĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa, ĩgĩcoka kũrĩ andũ, ĩgĩcokera ũguo. Ona ningĩ ĩkĩhũthĩra gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia ũnene na ĩkĩananga matũũra mao o nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe. O nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe na ũgĩthira.
indo ciothe iria ciaiyũrĩte kuo nĩ ũndũ wa mũrurumo wa mũraramo wayo ĩtanyĩte ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Ũhoro wa bũrũri kwanangĩka, ũhoro wa matũũra kwanangĩka, nyanake nĩ ciumĩte imamo-inĩ. Nĩ ngũhũthĩra na njĩra hũthũ na njĩra ĩtarĩ nditũ mũno. Nĩ tuonaga rĩrĩa kwĩna recruitment, jeshi ikiumĩra, KDF makiumĩra, arĩa angĩ makoragwo marĩ imamo-inĩ cia training. Na maturainagwo gĩthigari kana kĩatirĩrĩri bũrũri. Na ndĩraria ũhoro wa ihinda rĩrĩ tondũ ibuku rĩrĩ rĩa 19 nĩ rĩarie na njĩra cia mĩthemba yo, na nĩ itongu, nĩ ibuku very rich. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtega mĩrũthi ĩno, atĩ ona ningĩ ĩkĩhũthĩra gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia ũnene na ĩkĩananga matũũra mao, o nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe na ũgĩthira. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga makomeire ũũru, na nĩ mataragĩrĩra mahinda na mathaa na thikũ na mĩaka. Nĩ kũrĩ athamaki na nĩ kũrĩ atongoria na nĩ kũrĩ arĩithi mahana kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi. Matũũraga merũmaga kara, na nĩ mahotaga kwĩhitha mena mũbango wa gũkananga rũciũ, mena mũbango wa gũgathũkia rũciũ. Aingĩ anyu nĩ mwareheirwo maitho-inĩ manyu nĩ Ngai, no mũkĩaga gũtaũkwo, na mũkamenyaga na tondũ Githiri arũgama haha nĩ mũiti wa thakame. Na tondũ Githiri arũgama haha nĩ muonohani, na tondũ ng'ani aheo gĩtĩ, andũ arĩa ũragĩte nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũthiĩ kahora andũ a Mwathani. Ona ndirenda gũtenderia mũno, ngũthiĩ ngũhingũrĩte maitho kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũrahingũka maitho ũnjĩre nĩ ũrahingũka maitho, na wakorwo nĩ ũragĩtaũkwo ũnjĩre nĩ ũrataũkwo, na wakorwo ndũrataũkwo ũnjĩre. Kamuoyo karĩa gatigarĩte ga kwambararia hinya wa Ngai witũ, kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi kĩrageria kuma kĩmamo-inĩ gĩũke gĩkang'ũrie. Bwana asifiwe sana.
Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũrĩ mahũa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Raini ya 8. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ikĩmĩtharĩkĩra, imiumĩte na ndwere ciothe ona ng'ongo ciothe, ikĩmĩambĩra mũtego, nayo ĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciamĩtegete, nacio ikĩmĩhingĩra gĩthandũkũ-inĩ gĩtumĩtwo ta rũgara, ĩkĩrĩtwo icũhĩ cia maniũrũ, ikĩmĩtwara kwĩ mũthamaki wa Babuloni, ĩgĩtwarwo ĩkĩhingĩrwo ihingo-inĩ iria nũmu, nĩgetha mũrurumo wa mũraramo wayo ndũkanacoke kũiguo rĩngĩ ona rĩ kũu irima-inĩ cia Isiraeli. Hau nĩho tũgũkinyagia ũhoro ũcio. Kei ndĩmwĩre, maũndũ maingĩ nĩ mahĩtũku, maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte, na ngwĩre ũndũ ũmwe thengetio thĩinĩ wa andũ, ũndũ mũhũthũ mũno, andũ matirĩ na thithi. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ ũngĩnyũrũria, no andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Thithi wa kiugo kĩa Ngai nĩ mũthengu. Andũ matirĩ na thithi na Ngai. Tiga rĩu gũkorwo thithi na atungatĩri, tondũ atungatĩri nĩ andũ na nĩ makĩrumirwo makĩmenyera. Andũ matirĩ na thithi na mũthamaki wa thamaki. Andũ matirĩ na thithi na Jehova Jireh. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Nĩtũmenyerete Jesu, nĩtũmenyerete Mwathani, nĩtũmenyerete Ngai. Andũ matirĩ na thithi. Ai, Bwana asifiwe sana. Andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Na tondũ nĩ gũkwambatwo kĩrĩma-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩ gũkũingĩrwo ngurunga-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩ gũkũingĩrwo nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mũraramo no ũkũiguo. Ndakwĩra ũhoro nĩ tũkũwaria na njĩra ĩngĩ, no ũmũthĩ ũnyite ũguo na mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tiga Johana ataragĩrio wega nĩ mũraika wa Ngai, atekũmũkũma na atekũmũharas, nĩ ũhoro mũritũ. Geria gũtaũkwo nĩ iciarĩro rĩaku ũrĩa rĩhana. Geria gũtaũkwo nĩ mũrerere waku ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ warengirwo rũrĩra wega rwa kĩroho. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoma kĩmamo-inĩ kĩrĩa wakinyĩrĩra. Nĩ ũgũtuĩka nyanake kana wĩthĩ waku nĩ ũgũkorwo ũkĩananga andũ na indo cia andũ, no gĩitanga thakame na moko maku. Kĩmamo-inĩ kĩu woima rĩ, tondũ woima wĩna hinya rĩ, woima wĩna hinya ũthiĩ ũkarute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to ũgĩkorirwo woima na hinya
uthii ukanangia andu aria angi ta kiana giki kia muruthi. Mwathani arotuiguirira tha. Imamo-ini iria turi ihana atia? Tareke tutue imamo muthenya wa umuthi thingira. Thingira-ini uri urarutwo atia? Tareke twehere thiini wa thingira, tuigire thiini wa ndini. Ndini-ini iria muri thiini wacio murarutwo atia uhoro wa guka kwa Mwathani? Tareke tume kuu ndini-ini tuigire thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Kigongona kia Ngai, kimamo giki kiretwo kigongona ni kirakuohora. Kanitha ici cia kiroho ni iratuohora. Andu othe ni mamenyerete Ngai na matire na thithi na kiugo kia Ngai. Andu matire na thithi na uge wa Ngai. Andu matire na thithi na kiugo giki kia Mwathani. Niko kungi andu matunyeirwo ta makanitha-ini? Niko andu maheneirio ta makanitha-ini? Tondu andu matire na thithi na kimamo giki kiraciara miruthi nyanake ya kwananga andu. Kimamo giki kiraciara miruthi nyanake ya guthukangio nene no thamaki. Kimamo giki gitiraciara indo njega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tondu imamo citu nitumwamiriirie oragani. Ningihũthĩra kiugo kĩrĩkũ hau? Maciaro marĩa tũraciara matiringanĩte na kwĩrira. Ariũ na arĩ a ithe witũ, menya iciarĩro rĩaku rĩhana atĩa. Menya harĩa ũrereirwo kĩroho hahana atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtigana tũtige biũ ma ihumo citũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara nĩ kũnyarara tũnyarare biũ mawaganu marĩa marĩ thĩ. Ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andu matire na thithi na guita thakame. Andu matire na thithi na ũhoi wa mĩhianano tondu wa imamo iria moimĩte thĩinĩ wacio. Andu matire na thithi na kũgerana ngero. Bwana asifiwe sana. Kũraga mũndũ harĩ nyanake ĩno kana harĩ nyanake ici nĩ ta gũthĩnja ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Andu matire na thithi na Ngai. Tutire na thithi na Ngai. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha. Na nikio mũrũ wa mũndũ erirwo kĩra ũcakaire anene Isiraeli. No mori inyuĩ anene Isiraeli, nyũkwa rĩũ. Nyũkwa rĩũ. Mũrũ wa mũndũ
agĩtarĩria Mũisiraeli akĩmwĩra atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. Mũrũthi wa mũgoma nĩ ũthiaga ũgekomia handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Na mũrũthi wa mũgoma nĩguo guĩmaga na noguo ciaraga ciana. Ũguo kĩmamo-inĩ gĩkĩ mũrĩre na mũnyuĩre nĩ mũritũ. Ngai nĩ atũteithie. Ezekieli ũhoro ũyũ nĩ mũritũ harĩ we. Ona he handũ arĩtie akiuga nĩ ndonirie ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega na matua maku. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na matua maku. Nawe ndũgaikare kĩmamo-inĩ kĩene. Ikara kĩmamo-inĩ kĩrĩa ũĩ. Na kũu nja nĩ ũkunangĩrwo ngingo. Tiga gũcũthĩrĩria nĩ ũgũtuĩrwo mata maitho. Kana ũhũrwo na mũhu maitho. Ikara wega. Ũmenyete kĩmamo-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo ndigũciara ũragani. Ndigũciara ũhoi wa mĩhianano. Ndigũciara waganu o wothe. Ndigũciara ũici. Ndigũciara ũitangĩki wa thakame. Ndiũĩ kana no tũratwarana. Kĩmamo-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo ndũkahunithie. Tiga kũhunithia ciana cia ngenge. Tiga kũrutithia atumia mahu. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragana. Tiga kũiya indo cia bũrũri. Tiga kũiya indo cia kanitha. Tiga gũtunyana mĩgũnda. Tiga. Bwana asifiwe sana. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũgeri ngero. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũiti thakame. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũng'eani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũnũhani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũhurunji. Teithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitũ ndwanjiarire nduĩke mũhunithia kana mũthũkia wa maũndũ. Maitũ ndagũciarire, maitũguo ndagũciarire ũtuĩke mũndũ wa kwagaga gũtua cira na kĩhoto.
Tisira waku ugituo no mahaki. Maitugu ndaguciarite urute wira ucio wa mahaki. Bwana asifiwe sana. Maitugu ndaguciarire wi ndagitari utuikage wa kuruta mahu. Advice ciana icio iroka kuri we. Ndwaciaritwo uraganage tu. Kana nyuko ari muragani. Kana maitugu ari muiti thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Ngai aroturirikana. Kimamo-ini kiu urereirwo wiki atia? Urereirwo wiki atia? Bwana asifiwe sana. Ti hau ngwendaga. Tareke turore hanini na ndahitia mondekere Ezekiel 46 kwambĩrĩria 16. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake-rĩ, gĩatuĩka igai rĩake nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo. Niki ndiragaĩra ciana ndĩ ta mũciari kĩmamo-inĩ gĩkĩ. Mũciari nĩ agayagĩra ciana indo ciake. Na roho ũrĩa wĩna mũciari nĩguo wĩnaguo. Bũrũri andũ othe maranunga gũita thakame. Kwĩ hĩndĩ bũrũri ũrarĩ ũrĩu-inĩ. Andũ othe manyua njohi na maiga irabu nyũmba. Kwĩ hĩndĩ bũrũri wanakorwo wĩ thĩinĩ wa iburi rĩa economy. Andũ othe maiga mabiacara na magacĩra na maka manyũmba. Ngai arotũteithia. Mũnene akĩrathimĩra mũriũ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka, amũrathimagĩra tondũ nĩ mwana wake. Amũrathimagĩra tondũ nĩ mũriũ na nĩ igai rĩake. Niki tũrarathimirwo nĩ anene aitũ? Niki tũrarathimirwo nĩ aciari aitũ? Niki tũrarathimirwo nĩ ahunjia aitũ? Imamo-inĩ ciao niki ikuĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgaĩirwo maũndũ ma kwaga gwĩtigĩra Ngai. Nĩtũgaĩirwo maũndũ nĩ anene aitũ, maũndũ ma kwaga thithi na Ngai, na tũkarũmĩrĩra. Nĩtũgaĩirwo ithaka cia thakame. Nĩtũgaĩirwo ithaka cia gũtunyanwo. No tunyani wa ithaka wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ. Mũhingia worathi akĩoneka. Igai rĩrĩa tũgaĩte ariũ na ithe witũ, ona mwana thaa ici araciarwo ecirĩtio kũiya mũgũnda. Mwana thaa ici araciarwo eharĩirio gũtunyana. Tondũ twĩ mabũri-inĩ ma ũtunyani, twĩ kĩmamo-inĩ gĩa ũtunyani.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria raini ya ngwenda gũthoma ya 16:19 no tareke tũtige kũrũga ya 17 Ezekieli 46 ketũthome ya 17. No rĩrĩ angĩrathimĩra mũndũ ona ũrĩkũ wa ndungata ciake gĩthaka kiumĩte igai-inĩ rĩake tarĩ kĩheo amũhete rĩ, gĩthaka kĩu gĩgaikara kĩrĩ gĩake o nginya mwaka wa kuohoranwo ũrĩa ngombo ciohoranagwo, na hĩndĩ ĩyo gĩthaka kĩu gĩcokerera mũnene ũcio. No rĩrĩ hau ũhoro wa igai rĩu agaire ihĩĩ ciake rĩ, rĩgatuĩka rĩa ihĩĩ ciake itũũre narĩo. Thikĩrĩria raini ya 18 rĩu. Ona ningĩ atĩrĩ, mũnene ndakanatunye andũ igai rĩao, nao andũ na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria, no arathimĩre ihĩĩ ciake o igai rĩrĩa we mwene arathimĩirwo, nĩgetha andũ akwa matikae kũhurunjũka, mũndũ o mũndũ atunyĩtwo igai rĩake rĩrĩa arathimĩirwo. Andũ a Ngai nĩ mahurunjũkĩte tondũ igai nĩ igayane. Kũrĩa kũnoru nĩ kũgayane. Imamo-inĩ iria maũndũ maya marathugundĩrwo nĩ mĩguĩ ĩgetetwo. Mũnene tiga gũtunya andũ igai rĩao, tiga gũtunya andũ thakame yao, tiga gũtunya andũ thigino yao, tiga. Mũgambo ũyũ wĩ rĩera-inĩ na ndũkũnjokerera. Mũnene ndakanatunyie andũ igai rĩao na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria. No kĩmamo kĩrĩa gĩkometwo na kĩrĩa gĩikarĩtwo, thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ andũ mahatĩrĩrio, nĩ rũrĩrĩ rũhatĩrĩrio. Mũnene nĩ niĩ wa gũkũ Theophilus TV. Gĩthire ndũgatunye andũ igai rĩao, ndũgatunye andũ thigino yao. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ atĩrĩ, mũnene ndakanatunye andũ igai rĩao na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria. Imamo-inĩ iria kũrathondekwo kũhatĩrĩrio, gũgathugundwo kũguoyohio nĩgetha andũ matikae kwaria. Wario goko koyo no gathio nawe, ũgĩcoka kũrorwo rĩ, wakorwo nĩ ũragirwo. No kwaria ndiĩ tiga kwaria. Mũndũrũme ndatindaga agĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Thugundo iria ciothe mũrathugunda, hitho icio ciothe hithe imamo-inĩ icio, kanyu kwarĩ mũragani, kanyu kwarĩ ũ, kanyu kwarĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Warererwo kĩmamo-inĩ wacoka wariganĩrwo, wokĩrĩra wambĩrĩria kũnyarira andũ. Ngũthomere kĩkĩ kana nyambe ikinyie hau andũ a Ngai. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Twambe tũkinyie hau arĩ na arĩ ithe witũ. Njuĩrĩ citũ nĩ ihurunjũkĩte imamo-inĩ njũru. Njuĩrĩ cia bũrũri nĩ ihurunjũkĩte imamo-inĩ njũru.
anake njuĩrĩ ciao nĩ ihurunjũkĩte kũndũ kũũru. Na gũtirendwo kwario kana kwanĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima kanitha wa Ngai. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, na nĩ kũrĩ andũ marakenio nĩ nduma ĩyo. No mwene nduma rĩ, maitho make nĩ matuĩkanagia nduma-inĩ ĩyo. Na kũrĩ andũ me nduma-inĩ ĩyo magĩciria matironeka. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Nĩ mũgwĩkĩrwo macohe maniũrũ, mũconorithio mũthenya barigici. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa thoni rĩ hakuhĩ. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa gũconorwo rĩ hakuhĩ. Reke ngũthomere raini ya 10 ona gũtuĩka nĩ mũgendi. Ningĩ nyũkwa atariĩ ta mũthabibũ, nawe ũkamũtũkia. Naguo tondũ wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, warĩ mũciaru mũno na ũkaiyũrwo nĩ honge cia ũndũ wa ũrĩa maĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte. Nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi twa wathani. Tũmĩthĩgi twa wathani. Tũhonge tũtũ twa thamaki-inĩ rĩ, tũgĩaga hinya tarĩ tuo tũnetwo mĩthĩgi. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana hihi ndĩ nyiki kanitha-inĩ ũmũthĩ? Nyũkwa nĩ agĩgũciarire atariĩ ta mũthabibũ, nawe ũgĩkĩmũtũkia. Naguo tondũ mũthabibũ wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, kiugo kĩ haha, warĩ mũciaru mũno no kaiyũrwo nĩ honge nĩ ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte. Nĩ wanyita? Nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi. Ndikwĩrire nĩ kĩritũ ũmũthĩ. Tũmĩthĩgi twa wathani. Thikũ ici tũmĩthĩgi nĩ tuo tũingĩ, tũrĩa tũregiritania na mwene kĩmamo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkwenda kũmenya kamũthĩgi nĩ karĩkũ, na ngwĩraga ũgatiga kwaria ũkareka niĩ njarie. Tũmĩthĩgi twa wathani rĩ, nĩ watuona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twa arĩa maathanaga. Nakĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacũmbĩrĩ kaguo, gĩkahutia matu marĩa mathimbu. Nacio honge icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Nĩ mũrĩ mwathoma thimo cia Sulaimani? Nũ ũrĩ wathoma thimo cia Sulaimani wega? Ta reke ngwĩre hatirĩ. Ũcithomete wega akangĩra. Kaingĩra rĩrĩ. Taingĩra thimo 14. Ni 14. Nĩyo 14:32. Ndũgĩkorwo nĩ gũcindana tũracindana niĩ ndũngĩnginda gũthoma thimo cia Sulaimani. Ugai ameni andũ a Ngai. Taingĩra raini ya 32. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ,
arĩ o ũru-inĩ wake. Mũndũ mwaganu nĩ atungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua akoragwo ena irahĩro. Mũgũtungumanio mũrĩ o ũru-inĩ ũcio wanyu, mũgũtungumanio mũrĩ o ũragani-inĩ ũcio wanyu. Mũndũ mwaganu nĩ atungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua, haleluya, akoragwo ena irahĩro. Ũyũ Mwathani nĩ ekũmũtungumania mawaganu-inĩ macio na imamo-inĩ icio. Tigai mawaganu macio mũreka. Anene mũthikĩrĩrie na mũigue. Ngũthomera ĩngĩ thimo. Tatabe tũiganwo nĩyo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Mũgendi wa 33. Ngoro ya ũrĩa wĩ mbuguĩro nĩkuo ũũgĩ ũrĩa wa ma wĩikaragĩra. Ĩndĩ kĩrĩa kĩnda ya andũ arĩa irimũ nĩkĩyumbũragia. Indo icio mũiyĩte na mũkarĩa mũgũcitahĩka na mũcithiĩ kĩoro mũthenya barigici na mwacirĩte tene. Nĩkĩyumbũragia tondũ gĩkwĩyumbũria na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Giai na ngoro cia ũũgĩ na ngoro ciĩna mbuguĩro. Mũraciara. Bwana asifiwe sana. Tũmĩthĩgi twa wathani, twarĩa mathanaga, nakĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacũmbĩrĩ kaguo, gĩkahutia matu marĩa mathingu, nacio honge ciayo icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Ke tũkĩrĩkie haha tũinũke. No rĩrĩ nĩ kũmunywo wamunyanĩirio na mĩri yaguo nĩ ũndũ wa mathũgũta, ũgĩikio ũkĩgũithio othĩ tĩri-inĩ, namo maciaro maguo makiumio nĩ rũhuho rũrĩa rumaga na mwena wa irathĩro. Ũgĩkaigua rũhuho rũroima na mwena wa irathĩro, nĩ rĩa mahũra ma Ngai, nĩ rwa mahũra ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nacio hwang'a ciaguo iria ciarĩ na hinya ikiunangwo, ikiuma, ikĩhĩa nĩ mwaki, ikĩninwo biũ. 13. Na rĩrĩ rĩu ũhandĩtwo werũ-inĩ, o bũrũri ũrĩa mũmũ na wĩ nyota. 14. Ningĩ nĩ ta mwaki wambatĩte mũtĩ-inĩ ũcio na ũkoimĩra na kũu kwĩ honge ciaguo, ũgacina maciaro maguo, na tondũ ũcio thĩinĩ waguo hatirĩ rũhwang'a ona rũmwe rwĩ na hinya tarĩ ruo kamũthĩgi ka wathani. Ndakũria ũhoro wa thimo, wone maũndũ maya ta thimo. Bwana asifiwe sana. Maya nĩmo macakaya na nĩmo maũndũ marĩa marĩcakayanagĩrwo namo. Ugai amen. Haleluya. Rĩu mũthĩ ngũmwĩtia sadaka mamũnyitĩte kĩ? Andũ a Ngai. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Nĩwe ũtũmaga wĩra wothe ũrutĩke, na we nĩwe ũheanaga wĩra. Ndatigia o reference ĩmwe Ngai, andũ aya nĩmegũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũhana. Nĩwe wahete Suleimani ũũgĩ wa kwaria na thimo tondũ nĩ wamwendete. Andũ marora makaga kuona na maigua makaga gũtaũkwo. Nĩ wahunjirie na ngerekano woka gũkũ mũhuro wa riũa, na arutwo magĩtangĩka nĩ ũhoro ũcio, no nĩ wamatarĩirie gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu wĩ mũrũ wa Ngai, ndeiga harĩwe ngĩhoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Aya matikũra na aya maciarirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maciarirwo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ũguo me thĩinĩ wao mekuma indo njega, matikuma ũragani, matikuma ũnohani, ona nyanake ciao itikuma roho wa kũgera na ngero. Thengio Jesu kĩgongona kĩama, ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩhoya kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe. Rĩithia kĩgongona gĩkĩ Ngai, rĩithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũtigũkĩonana rũcinĩ andũ a Ngai, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai atũteithia na twĩhokera-rĩ, nĩnjũĩ ũhoro no ũrĩhũtha, na ũhoro wahũtha-rĩ no ithuĩ ũrĩkora. Mũtikamake andũ a Mwathani, mwĩyũmĩrĩriei tũtungate Ngai. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki
ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe niraitithagia nirahetithagio ni mithaiga yaku githe inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingĩha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera njokererai na niĩ nĩngamũcokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githiri. All are welcome. Come with the captives because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness and see the miraculous of our ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku yaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria. Murimu muru na oiru ni murimu ninagandu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru.
yundu waurioki gitumi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Israeli no muaka moime kuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate